Itemini ria gutigirira njiarwa ciukite ni ciahota kumenya na gukurana maundu maria mekika na maria marahanika. Kwa ihinda riri andiki a mabuku ni maikirio ritana ria gutigirira ni mandika mabuku maratariria unduire na mikire itu ya maundu. Tuhote kuruguria uhoro wa kuririkanaga njamba citu iria cianeka maundu manene thiini wa bururi uyu na muno maumite thiini wa Nyeri. Ni wega kuga ati ibuku ni rirutagwo thutha wa miaka 5. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiaria hindi ya kuruguria ibuku ria mathaga ma Nyeri ria Nyeri Icons akiuga ino nio njira imwe ingihotithia njiarwa ciukite gukurana itemi riria aria mari kuo maratema kwagirithia bururi na kaunti ya Nyeri. Njira iria yagiriire tondu kaingi muno ng'ano ni irekago tari ungithoma ng'ano cia iria ciumite Africa ciandikitwo ni athungu maheanaga ng'ano uria matoe. Ithue twiyandikire rugano rwitu niguo rwagiriire ni tondu ithue ni ithue tukumenya ni twe JM Kariuki ari uno uria hanaga ni twe mundu gwitwo Chief Muhoya wa Kagumba uria hana maundu maria ekaga tukaheana nigetha njiarwa citu nacio igatuika cia kwihanania nao na kwirutana. Mwandiki wa Macira uria ni wa gikundi gia Gaki akiuga mandikite ibuku riri niguo gukurana itemi nene ria bata riria aria mariho matemete hari gucenjia miturire ya aikari a Nyeri aria ni hamwe na wonjoria utarani na noto ni muthungu wandikaga ri ndari na bata nao muthungu ndatamburaga njamba itari cia gwake andu aria mangitambura njamba ciao ni guku na ndukariganirwo ri ungiona kindu mau ri muthungu atangatha akauga ni kiria ni mikora ni terrorist na ithi turauga ni njamba no waigua no nginya gukorwo kwina tofauti kindu kiria kiragukenia weri kiahota gukenia mundu ungi utari wakwanyu. Ibuku riri ria Nyeri Icons riramurika njorua itiganite cia utongoria kuma Nyeri ari ni hamwe na Wangari wa Maathai, Mwai Kibaki, Dedan Kimathi gatagati-ini ka angi. Itumi ithatu kimwe ni mundu uteithitie muingi community kana charity mundu uteithitie ciana cia ndigwa kana cukuru kana gucokaniriria community hamwe meke kaundu. Aria angi ni mundu ukite na mbeca ciake aka invest guku agatwakira mikawa kana thibitari kana mauta macio na agatatu ni aria mahete andu inspiration. Hadi ni Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.